Gĩikaro-inĩ gĩa kwarĩrĩria mendekithia marĩa kaunti ya Kiambu ĩngĩenda mekĩrwo BBI ĩkĩandĩkwo nĩ etĩkia a Kristiano onao kũgĩa na igoti rĩao o ta ũrĩa etĩkia a Gĩithĩramu makoragwo na igoti rĩao rĩa kathi. Nĩ wega gũkorwo kwĩna Christian courts tondũ na kĩrĩkanĩro nĩkiugĩte Christians and believers matiagĩrĩirwo gũtwarana igoti-inĩ, no mangĩtuĩka nĩ megũtwarana igoti-inĩ matwarane igoti-inĩ rĩa kanitha. Ahunjia makinyita mbaru na njĩra nene rĩendekithia rĩrĩ tondũ rĩu magoti marĩa mekuo ona rĩngĩ matihotaga gũtũteithia. So I would suggest tondũ Mũithĩramu nĩ arĩ igoti rĩake, we also as Christian would like to have our rights, tũgĩe na igoti ritũ na tũgĩe na andũ aitũ marĩcirithagia andũ na makamacokanĩrĩria, and that's the only way tũngĩnyihanyihia macira maingĩ ona kũrĩa magoti-inĩ. Gũkũ makiuga macira no manyihanyihe magoti-inĩ na kanitha nayo ĩgĩkorwo na itemi rĩnene rĩa kũiguithania mahĩtia manyinyi mĩciĩ-inĩ na matũũra-inĩ. Na macira nĩ mekũnyihanyiha igoti-inĩ ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Namba ya kerĩ, Mũkristiano abataire gũtwarwo igoti-inĩ ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩroiga. Mothe maya arĩ njĩra ya kũhotithia kũiguithania mũingĩ ũrĩa gĩcunjĩ kĩa 90% nĩ etĩkia a Kristiano, na ũguo harĩ bata kũiguithanagia nja ya igoti. Mangĩarĩrio rĩngĩ mana magathira mangĩ ma mĩciĩ na ningĩ nĩ andũ ahonoku nĩ maũndũ mangĩarĩrio na mekĩte mathire, no kũraga mũciĩ matirathira magĩ na ngururanio thĩinĩ wa magoti-inĩ. Korwo nĩ igoti rĩu rĩa Akristo mwathiĩ mwarĩrĩrie maũndũ marĩa mwĩna thĩna namo, so no ndĩrĩnyite mbaru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.